Very good mũrori wa barothi wa Thayo TV tũrũgamĩte handũ barabara-inĩ na twarũgama haha deliberate nĩgetha ũkĩona nduthi ta ici iraharũrũka ũguo eh, ũkamenyaga atĩ ĩyo nĩ bara na rĩrĩ nĩ rĩingĩrĩro rĩa kũrĩa twakũrehe tũkĩaria ũhoro wa garden kana Destiny Gardens Masinga tũraria ũhoro wa kĩ na ndikuga ndĩna mũtaaramu no ndĩna CEO wa Maryland Properties Limited nĩgetha anjũrie ciũria njingĩre magũrũ-inĩ ma wĩingĩre magũrũ-inĩ ma customer na niĩ rĩu ũmũthĩ ũyũ hana ta ndaharũkia kĩratũ gĩa CEO ngorwo ngĩcokia ciũria wa mbere karibu sana. Asante sana. Good to Mr. see you. Faruthi. Good. Ndakena mũno tũtirĩgaine. Yes. Nĩ ũrathiĩ ũguo tũkoranwo mũno. Ĩĩ. No tũtige gĩcoka no thigũkũ ndĩragĩthirire. Thigũkũ nĩ ĩrathirire Ĩĩ. na rĩu tũgagĩcokereria wĩra Nĩguo. gũkũ tũkĩrĩ nĩgetha tũtungatĩre ndungata ici cia Ngai. Yes. Yes, karibu sana. Rĩu tũtiakinya gũkũ rĩu. Nĩ twakinya gũkũ. Yes. Na ndakena mũno tondũ tuoka ihenya. Yes. Na kĩrĩa kĩangenia twakinya kwĩna mbura. Ona ndigwĩciria nĩ tũkũingĩra Ĩĩ. no barabara cia gũkũ nĩ njega. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ by the way na ndigwĩciria nĩ tũkũingĩra. Ũrĩa kurĩte rĩ, nĩ nguona tũgĩtĩra Ĩĩ. no bara nĩ njega. Very good. Yes. Na no ũrona mwakĩre wa bara ĩno rĩ. Yes. Yakĩtwo kaũndũ atĩ maĩ nĩ marona ha kũgerera na ũkaingĩra mũgũnda. Exactly. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Yes. Eh, ti rĩa mbere gũkorwo nawe kũndũ gũkũ koguo rũgano rwa gũkũ nĩ njũĩ nĩ ũrũĩ. Nĩguo. Koguo ti kwĩbundithia ũrebundithia. Yes. No mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, Ĩĩ. nĩ ndĩrenda kũmenya kana wĩ mũrutwo mwega, kana nĩ ũnyitaga gĩthomo kĩrĩa wabundithio. Na nĩgetha twarĩkia nĩ ngũkorwo ngĩkũmakĩra. Ehe. Menye wanyita A, Ĩĩ. B, C, D. Ya mũico werĩ kĩ? Na tugire A for apple. A for apple. Ũgama. B for Amba business. thikĩrĩria, cikoragwo ciambĩtie A, B, C, D na E. na E. Ehe. E. Okay. Haya, A for, Apple. B for, Business. C for, Customers. D for, Dollars. E for, Euros. mwĩroreri we wĩha. Ũngĩciria ũhoro wa nyamũ icio ndũngĩenda gwĩciria ũhoro wacio rĩngĩ. Andũ a A rĩ, Ĩĩ. nyendete akĩinũka hwainĩ kuma wĩra ena tai rĩ, Ĩĩ. no nginya agũre apple athiĩ akĩrĩaga na aka make sure andũ nĩ mona nĩararĩa apple tondũ uga atĩ an apple Nĩ arĩa maratũtanga na minyama. Ya mirioni igĩrĩ. Ĩni, atĩ an Na nĩ apple ma njamba ĩyo ndĩngĩaga kũrĩa apple ĩkĩinũka. An apple a day keeps the doctor away. Atĩ nĩ ya A na yanyitire A ĩtagĩte CRE. Acio nĩ andũ a A. A B rĩ, Ĩĩ. ti wa matũraga mĩgũnda-inĩ gũkũ. Aca reke tweterere rĩrĩ mwĩroreri e classify. E classify by the way. Harĩa arĩ. Harĩa arĩ. Nĩ egũtwĩra haha comment Na section. tondũ nĩwe wanyitire K rĩ, Ĩĩ. ũroranie kĩrĩa tũuga na kĩrĩa wone kana nĩ ciraingĩra he handũ ciraingĩrana. Exactly. Yes. Very good. Rĩu rĩ, ndĩrenda nĩgetha tũkĩrĩkia rĩ, Ĩĩ. ngorwo ngĩkũmakĩra na Yes. nĩ ngũmenya wanyita grade ĩrĩkũ. Nĩ nani ngũgũtarĩria ta rĩrĩ. Yes. Waingĩra ndege waikara thĩ rĩ, Yes. he tũirĩtu tũrũgamaga. Ehe. Tũgakwĩra thikĩrĩria. Tũrenda wĩ familiarize na ndege ĩno. Yes. Rĩu nani ngũgũ familiarize na mũgũnda ũyũ. Exactly. Nginya ũmake. Karibuni sana. Rĩu ndĩrenda nĩgetha nake barũthi akorwo agĩtwĩra ĩmwe kwa ĩmwe Yes. kuma harĩa tũrĩ, atwĩre thabarĩ itũ kuma Nairobi gũkinya haha, Yes. ũrĩa twoka na kũrĩa tũrĩ. Rĩu rĩ, Ĩĩ. ndĩrenda ũtarĩrie mwĩroreri, ngwenda kuga mũtungatĩri, ũtarĩrie mwĩroreri atĩrĩrĩ, kuma Nairobi rĩ, Yes. gũka haha tũrĩ rĩ, Ĩĩ. mũndũ oyaga njĩra ĩrĩkũ Very nĩgetha good. mũndũ ũngĩenda kwĩrehe rĩ, Ĩĩ. erehe nginya tũtarĩ ho. Wa mbere woria kĩũria kĩega Yes. tondũ nĩ ngoretwo ngĩũrio. Ehe. He andũ aingĩ matoĩ Matuu ĩ mwena ũrĩkũ Yes. kana Masinga ĩ mwena Ehe. ũrĩkũ. Na nĩ wega njĩre mwĩroreri atĩrĩrĩ, woima Nairobi ũnyitaga Thika Road ĩrĩa tũratuĩrwo expressway. Ndũkariganĩrwo hau andĩke handũ nĩgetha tũkaririkania. Haiya, Thika Road nĩ expressway. Ĩni. Thika Road nĩ yatuĩka expressway. Tũrĩhagĩre. Mũndũ wa Ngai reke ngwĩre gũka Thika. Eh. Nĩ Thika nĩ ĩratuĩka city. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ yatuĩka city. Koguo Thika Road twakĩrwo expressway. Eh. Ũrĩũkaga cua Ah, nginya Thika tũkaga na city. ndagĩka 40. Ĩĩ. Rĩu tũrũkaga na ndagĩka 10. Akĩrĩ ihenya akĩrĩ ũragĩthiĩ na speed ya 120 130. Hau na ndiroĩ na nĩwe kana nĩ kũnjĩra. Ĩni. Koguo nĩ ngwambia gwĩciria ũhoro wa investment cia mwena ũyũ ũngĩ rĩu. Ĩĩ. Nĩ mũndũ wa biacara Ĩĩ. ũikaraga irio irĩ igũrũ. Definitely. Haya, koguo wanyita Thika Road, Ũka straight nginya Thika city. wakinya Thika, ĩĩ. Nĩ gũgĩtuĩka city. Yes, ehe. Waingĩra city rĩ. Ehe. Ingĩra Garissa Road. Yes. Ĩgwete barabara ĩyo ĩkoragwo ĩthiĩte Garissa. Nĩ ta ũrĩa rĩu ũkiuma Nairobi rĩ, ĩtagwo ũnyite Nakuru Highway. Ĩĩ. No ti Naikuru. Ĩĩ. Rĩu mũndũ ahota kũigua Garissa Road ecirie aiya karĩ ya Garissa. By the way, no ona ya Thika no ĩtwo Murang'a Road. Of course. Nyeri Road. Exactly. Tondũ yothe ĩte kũndũ kũmwe by the Ĩĩ, way. ona Mombasa Road rĩ. Oh, yes. Ndĩrona wĩ haha Capital Center na Konzole Road we Mombasa Road. Ĩĩ, ona ndũĩ ĩthiĩte o Emali. Exactly. Na Mũtwandei. Ĩĩ. Na ĩragwo Mombasa Road. Exactly. Exactly. Ngwĩciria ĩtaragwo na rĩrĩ na the farthest. Yes, most likely. Yes. Ũnyite Garissa Road. Yes. Ũke nayo kahora ũkinye Ehe. Kithimani. Kithimani. Ũke nayo kahora ũkinye Matu. Woima Matu ũke Masinga. Na of course Masinga rĩ, wauma Matu rĩ, wathiĩ ndagĩka nini rĩ, nĩ ũgũkora bara ĩbranchĩte ĩtagwo Kivandini Masinga bypass. Na bara ĩyo nĩ ya tene. Ĩĩ, Na nĩ ya ĩ ngumo tene, ĩ. ĩ ngumo mũno. Ĩ ngumo mũno ehe. Ĩĩ, na rĩu barabara-inĩ ĩyo kwĩna mĩkawa mashuhuri ta mũkawa ĩtagwo Travelers Resort, mũkawa mũnene mũno makĩria. Rĩu ũke na bara ĩyo nginya gũkinya Masinga town. Na koguo rĩu ndĩ haha na Masinga town. Nĩ ta ritho na iniũrũ. Okay. Yes. Good. Hau rĩ. Harĩ ngirĩndi rĩ. Ndakũhe C for customers. Hapana, ndakũhe A minus. A minus. Koguo ũmenye order nĩ ũhetũkĩte. All right. A minus rĩ, nĩ ũhetũkĩte. Very Rĩu rĩ, good. nĩ twagĩũka twagĩkinya kũndũ gũkũ ĩ, na twakinya nginya Masinga town rĩu. Rĩu twĩ Masinga town. Masinga town area ĩno area ĩno yothe rĩ, nĩkĩ na kĩ wonete kana ũmenyete gĩkoretwo gĩkĩ area ĩno ũguo kĩndũ kĩngĩteithia andũ? Wa mbere, Masinga town. Woima, waingĩra barabara toroka na mũgũnda-inĩ, ũramba ũgakora mũkawa wĩtagwo Masinga Lodge Resort. Nĩ kũrĩ nyũmba cia gũkoma? Nĩ kũrĩ nyũmba cia gũkoma. Na nĩ kũrĩ mũkawa mũthondeke wega atĩ ũũ wetia ngũkũ kĩenyenji ĩrugwo wega na ngima ũrareherwo nginya hau. Na rĩu Masinga Lodge Resort ĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ mũkawa wa kĩrĩu Wa kĩrĩu. wakĩtwo kũndũ gũkũ nĩ ũndũ wa atarii ta ithuĩ na arĩa angĩ magĩũkaga gũkũ ta Masinga Dam na kũrĩa kũngĩ. Ndũkariganĩrwo Masinga Dam ndĩrĩ haraihu. Ndĩrĩ haraihu mũno na nĩkĩo andũ a gũkũ rĩ mangĩkorwo marahũthĩra maĩ ma kuma Masinga Dam tũgũka hau. No indo iria cia bata rĩ, o point out Masinga Resort, Lodge Resort. Yes, that is one. Hena borithi ya Masinga ĩrĩ o hau, hena Masinga Boys na Vocational Training Institute. Haya, hena Masinga Level 4 Hospital. Icio nĩ indo iria ingiuga major institutions iria andũ aingĩ maroraga hĩndĩ ĩrĩa maraigithia. Na rĩu rĩ, he maũndũ macio mothe wagweta rĩ, he kĩndũ kĩmwe itanaigua wagweta. Ndinaigua wagweta igoti kana njera. Wenda kũnjĩra kũndũ gũkũ gũtikoragwo na mĩkora ĩkoragwo gũkũ? He kũndũ gũtaigagwo indo ta icio mũno. In fact ũgũmĩkora na hayata. Wauma tanakinya kithima nĩ ũkũmĩkora na hau. Na hau ũguo. Gũkũ gũtirĩ mĩkora, gũtirĩ ũkora, Kana gũtirĩ kana maũndũ Nairobi. maingĩ. Kana Nairobi ũguo. No kũndũ gũkũ by the way ũngĩona kũndũ gũtarĩ na igoti rĩ. Na njera rĩ. Gũtirĩ macira maingĩ. Gũtirĩ macira macio Athuri a maingĩ. nyumba kumi gũkũ ũkora nĩo marasolve maũndũ. Exactly. Thank you. Ona hau no wanyita. Yes. Rĩu rĩ, kumania na hau rĩ, nĩ twagĩũka twakinya harĩa harĩa Ona tũrũgamĩte. gwetera cukuru, Wagwetera cukuru. Borithi. Borithi. Thibitarĩ. Indo major mũno na mũkawa. Mũndũ ũngĩrara nja. No rĩu rĩ, he kĩndũ wariganĩrwo. Nĩ ũngĩamera kuma wakinya gũkũ ũguo rĩ. The famous Masinga Dam. Ĩkoragwo gũkũ. By the way, the The famous Masinga Dam. Na nĩ ĩrutĩte thitima. Na maĩ ma kũheo aikari a gũkũ. Koguo na woka gũkũ no ũthiĩ ũtarii. Kuona Masinga Dam. Na ti haraihu koguo rĩ, naigua andũ a gũkũ othe marutĩte maĩ kũu. Thank you. Good. Rĩu rĩ, nĩ twagĩũka twakinya haha tũrũgamĩte. Na nĩ wakĩona ũrĩa kũhana. Nĩ twakora kurĩte mbura njega mũno. Na tondũ twakinya rĩ, ndĩrenda wĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ, rĩu gũkũ twakinya rĩ, na haha tũrũgamĩte rĩ, tũrũgamĩte ha, nĩ haha nĩ ha tũrũgamĩte haha rĩu tũrĩ. Ona ndũnanjĩra ndĩmere atĩrĩrĩ, atĩ kuma Masinga Vocational Training Institute gũka haha no ũthiĩ magũrũ. Ngũkũhete B maina, no rĩu nĩ yacoka B. Tondũ kiugo ũguo wacokia rĩ, 10 marks. Hau nĩ wahĩtũka. Tondũ rĩrĩ, andũ aya ũrona magĩthiĩ na tũtuthi rĩ, nĩ makuhĩrĩirie taũni. Ĩni, rĩu thĩna ta ithuĩ. Na rĩu thaa ici wakuo nĩ tũtuthi mũno rĩ, ũrathiĩ ũkerwo nĩ ndagĩtarĩ we. Enda mwĩrĩ waku thiĩ magũrũ mũno. Taũni nĩ thiĩte magũrũ mũno, ũngĩndora ũguo. Ona hena ũndũ ũmwe ndariga kũmenya. Hena atumia twahĩtũka na haha tũkĩingĩra. No matũkora haha. Na matũgeithia wega biũ. Mahorerete mathiĩte mĩhang'o. Actually nĩ gũconoka ndaconoka. Na ũngĩtuĩria mekumaga thoko. Nĩ ndaconoka kĩ? Twamahĩtũka na ngari. Na matũkinyĩra. Matũkinyĩra, matũgeithia. Kaba tũngĩmagithia twĩ ngari-inĩ. Kaba tũngĩmagithia twĩ ngari-inĩ. Rĩu matũkora haha me magũrũ na matũgeithia. Na matũgeithia nĩ ithuĩ njirani harĩa hanyu. Ndinenda kwaria mũno ĩ, no nĩ ndaigua hau rĩ. Ũguo nĩ gũkwĩra atĩa? Ona Masinga town ndĩrĩ haraihu. Mauma thoko by the way. Still a walking distance. Mena ciondo ciao. Very good. Good. Rĩu rĩ, koguo nĩ ka distance kanini ke haha. Nĩ twagĩkinya kũndũ gũkũ. Twĩ ha? Rĩu rĩ, wakinya gũkũ rĩ, hena indo cia bata mũno ũbatiĩ kũrora. Kĩndũ kĩa mbere nĩ bara. Nĩwona ona kurĩte mbura ĩyo yothe yaura nene mũno ĩkũgiragia nginya tuone mbere. Barabara ĩ sawa nĩ ya nĩ all weather roads. Yes. Yatũrehe nginya haha. Yes. Kerĩ, ici thitima Ici. Nĩcio ici. Cigerete haha nja. Nĩtwanyitana. Rĩu ũgĩcoke ũingĩre Masinga Destiny Gardens na nĩtwagĩkinya kũrĩa tũgũthia. Tũgũthiaga. Nĩtũirigĩte. Yes. Bacon nĩ njĩkĩre. Na watongorio nĩ njirani ũrĩa wagĩkorwo uma ndogo ũkĩnunga ngima. Ũgoka kũrĩ ũyũ ũngĩ wĩ haha, ũgathiĩ kũrĩ ũcio ũngĩ next, hena ũngĩ wĩ haha thutha wakwa, hena ũngĩ wĩ haha ũguo na angĩ aingĩ. He kaũndũ kamwe ũbatiĩ kũnũti. Kũrĩa gwitũ nĩ twatemire mĩtĩ mũno. Ũngĩrora gũkũ kwĩna kamũtindo ka rĩrĩ, ona ti raithi kũrokĩti nyũmba tondũ Nĩ ũndũ wa nyũmba nĩ mĩtĩ. irigĩirwo nĩ mĩtĩ. Exactly. Barũthi. Yes. Ngwendaga atĩrĩrĩ, tondũ twĩ haha ũguo rĩ, actually rĩ, wauga twĩ Masinga Destiny Gardens. Yes. Tũrĩ nja wa gate. Niĩ nĩ ngwendaga tũingĩre rĩu tũkorwo twĩ thĩinĩ wa gate. Ũka. Good. Wacha tuingie sasa ndani. Haiya, ona kũngĩhotekeka rĩ, rũgame bacon-inĩ. Yes. Ndamwĩra kwĩna bacon. Na nĩ weno Rĩu nĩwona haha twarũgama? Ĩĩ. Haha twarũgama twarũgama bacon-inĩ namba 7. Yes. Koguo mwene namba bacon 7 ũmenye ũmũthĩ maguta tũraita haha bacon-inĩ ĩno. Ũmũthĩ twĩ haha. Yes. Ĩĩ. Koguo rĩ, Yes. nĩ wega rĩu nake nĩgetha producer amonie atĩrĩrĩ, Yes. barabara nĩyo ĩ thutha witũ. Ĩĩ. Na ũngĩ nĩruo rũrĩkũ? Rũrũ. Bas. Very good. Rĩu rĩ, Yes. tũthiĩ kinya gũkũ Masinga Destiny Gardens. Ũrona itũra rĩrĩ rĩhana atĩa? Itũra nĩ rĩega tondũ ndona rĩ ithaka mũno kũndũ mũndũ angĩhurũka. Yes. Ũgoka wake kamũciĩ gaku ka ritaya. Yes. Wĩikara arabu nĩguo nĩ hakuhĩ na taũni. Ĩĩ. Nĩ hakuhĩ na cukuru. Nĩguo. Na no social amenities indo ta thibitarĩ itirĩ Yes. haraihu na borithi ndĩrĩ haraihu. Ĩĩ. Na andũ a gũkũ nĩ wakĩona kwĩna movement. Ũngĩkuona handũ nduthi ũmenya kwĩna andũ. Nduthi itithiaga handũ kuma rĩrĩa tũrũgamire haha nduthi iria ihĩtũkĩte haha nĩ nyingĩ. Nduthi itithiaga handũ hatarĩ andũ. Na ũndũ ũngĩ, Ĩĩ. ũngĩgathiĩ itũra wone rĩtirĩ na bunda, Ĩĩ. ũkamenya kũu andũ acio othe nĩ atongu. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ ũguo? Ĩĩ, by the way. Ĩĩ. Ũngĩgathiĩ wone itũra rĩtarĩ na bunda na nyamũ cia kũgucia, Ĩĩ. itũra rĩkoragwo rĩrĩ itongu mũno. Oh, yes. Yes. Rĩu Tondũ rĩ. nĩkuo mena tũkari twa gũthiaga natuo. Ĩĩ. Na nĩ kuga atĩrĩ, bunda maita maingĩ cihũthagĩrwo gũthiĩ gwetha maĩ. Ĩĩ. Oh, ĩĩ, by the way. Ĩĩ, nĩ ma, that's Bunda ĩhũthagĩrwo mũno gũthiĩ gwetha maĩ. Koguo Ĩĩ. nĩ ĩthiaga kilomita ta 10 gwetha maĩ. Ĩĩ. Ũngĩona kũndũ gũtarĩ bunda rĩ, maĩ makoragwo everywhere by the way. Very true. Actually that's the right word ya kũhũthĩra. Nĩguo. Maĩ makoragwo gũkũ koguo nĩ ma mĩberethi. Yes. Andũ acio matigiĩkaga. Very good. Good. Rĩu rĩ, nĩ twakĩingĩra na twakinya gũkũ rĩ, Yes. bacon nĩ haha no tũrũgamĩte haha ũguo. Koguo Na nĩ matingĩtauti yes, rũgiri, Yes. matingĩtauti kĩndũ gĩgwĩtwo Na nĩ bacon. wamera twĩ thĩinĩ wa Masinga Destiny Destiny Gardens. Gardens. Nĩ ngwĩciria atĩrĩ barũthi, Yes. o tũgĩthiaga na mbere ũguo rĩ, tondũ he mũndũ anyita harĩa tũrĩ rĩ, ũngĩamũhe namba ĩ, ahota kwaragia kwandĩka handũ ĩ, o tũgĩthiaga na mbere rĩ, ahota gwĩciria kaũndũ. Mũndũ witũ andĩka. Yes. 0798 008 008 0798 008 008. Ĩyo nĩ namba yakwa. Nayo ya Mr. Maina nĩ 0720 203 721 0720 203 721. Nĩwona namba icio o tũgĩthiaga na mbere na tabarĩra ĩno rĩ, no ũtũrie kĩũria, no wĩtie mabu, no ũrie kĩũria gĩothe ũngĩigua ũkwenda kũria. We are here to answer you right now. Sawa sawa. Mũthikĩrĩria, karibu itĩna rĩa kerĩ. Rĩu nĩ twaingĩra ũhoro ũcio ũngĩ. Yes. Tondũ twĩ rĩu thĩinĩ wa Destiny Gardens thĩinĩ rĩu. Koguo rĩno nĩ chapter 2. Nĩguo. Rĩu barũthi rĩ, Yes. nĩ ngwenda ũnjĩre na wĩre ũtarĩrie andũ aya atĩrĩrĩ. Bacon ĩno tũrũgamĩte haha nayo haha nĩ ya plot number 7. Plot size rĩ, ya ici tũrengete gũkũ rĩ, cigana atĩa? Nĩgetha andũ aya mahote kũmenya atĩrĩrĩ, kana hihi mũndũ angĩgũra mburoti ĩyo no ĩmũteithie na gwaka, kana no kũrĩithia ng'ombe, kana no gwĩka ũndũ ũngĩ. Yes. Andũ aingĩ mamĩtaga 50 by 100 nĩguo mamĩnanagia. Haya, 50 by 100 nĩ barũthi rĩ. Nĩ he mũndũ ta 50 by 100 ũrĩa minaga? Kwĩ mũndũ ũciria nĩ kilomita. Ũngĩ ageciria nĩ mita. Inches. Inches. Yes. Nĩ 50 feet by 100 feet. Exactly. Yes. Na language ĩngĩ ĩtagwo eighth. Eighth. 1/8. Sawa sawa. Na nĩ mo ndiũĩ kana andũ aya nĩ moĩ ĩtagwo eighth nĩkĩ? Ĩtagwo eighth tondũ warĩ barũthi. Ĩka ĩmwe rĩ, yumaga mburoti 8. Very good. Cia 50 by 100. Koguo ĩno ĩrĩ ĩmwe rĩ, nĩ ĩmwe harĩ mburoti 8. Nĩguo. Nĩkĩo ĩtagwo eighth. Yes. Twĩ hamwe andũ a Ngai. Yes, rĩu rĩ. Thiĩte wega mũno. Hau nĩ njũĩ nĩ manyita. Yes. Koguo wamera mburoti nĩ 50 by 100 kana nĩyo ĩtagwo eighth. Exactly. Mburoti barũthi rĩ, kũringana na ũrĩa watarĩria itũra rĩrĩ rĩhana kuma Nairobi gũka gũkũ irio iria ciĩ gũkũ rĩ, he mũndũ ũreciria rĩu kũu no hote kũgũra niĩ nĩ mbei. Mbei rĩ, nayo rĩ, mũrendia mirioni cigana? Ona ndikwamba kũmahe mbei. Tondũ rĩrĩ, mahota kũmaka Eh, tondũ hau ndongĩgwata maigue biũ biũ kũndũ gũkũ kũhana kwendio goro. Nyambe ndĩmere atĩ kwĩna taito. Itanamera ũhoro wa mbei nĩgetha mamenye atĩrĩrĩ ndiramenderia rĩera. Yes. Nĩwona thitima nĩwamĩona gũkũ na maĩ mekuo. Kwĩna title deed na mbei ĩrĩa ngũkũhe nĩ inclusive. Ĩĩ. Title nĩ gũkorwo ĩ inclusive thĩinĩ wa mbei ĩyo. Ona ngũkĩmateithia ndĩmere atĩrĩrĩ harĩ mĩthemba ya title rĩ, Yes. nĩ harĩ title ĩtagwo freehold na nĩ harĩ title ĩtagwo leasehold na nĩ harĩ tofauti. Leasehold nĩ ĩrĩhagĩrwo mũico wa mweri na mũico wa mwaka. Na kũu ndũngĩka maũndũ maingĩ mũno, nĩ ĩkoragwo ĩna limitations. He maũndũ ũtangĩka. Ona mũndũ angĩkua ndũngĩmũthika kũu ũguo tondũ mũndũ ũcio nĩ gũkomborwo ũkomborete. Very true. No gũkũ tũrĩ rĩ, title ya gũkũ nĩ freehold. Ũũ atĩrĩrĩ barũthi, ũmũthĩ ũndũ ũrĩa wothe ũngĩenda gwĩka na mũgũnda ũyũ no wĩke. Na ndũrĩ igoti ũkarĩhĩra ona rĩmwe mũthenya ona ũmwe. Atĩ monthly ĩna igoti ũrarĩhĩra kana yearly. Atĩ no ũikare handũ mĩaka 10 ũgoka kwendia rĩ, wĩragwo nĩ thirikari nĩ kũraya ũrandaywo. Gũkũ tũrendia rĩ, nĩ wega ndĩmere atĩ gũkũ nĩ freehold. Wona wagũra, title nĩ yaku na njiarwa ciaku, ona rũciaro rwaku rwa kana rwa gatano. Very true. Title ĩyo nĩ yanyu, gũtirĩ mũndũ ũkamũtunya. Na ndĩtarĩirwo ũhoro wa mĩaka. Yes. Atĩ after mĩaka 99 rĩ, atĩ no yoywo nĩ mũndũ. Nĩguo. Ĩyo nĩ ya nginya rũciaro rwa kana rwa gatano, nginya rwa 10, akorwo nĩ mũgakorwo ho. Yes. Ĩyo nĩ yanyu na gũtirĩ kũrĩhĩra igoti. Very good. Mũkorwo mũĩ ũguo. Na thikũ ici nĩ ĩroka ĩnyandĩke certificate of title. Exactly. Maitha cicenjetie mũno thikũ ici. Au nĩ macenjia na ĩna barcode reader. Exactly. Ũngĩ scan. Ndikwenda ũmake mũno nĩ kagui ke haha goka. Rĩu ndikwenda ũkĩmake mũno. Rĩu ndũramenya kahota gũkũnungĩra ũrigwo nĩkĩ gwathiĩ. Nĩ kendete wenyeji. Rĩu gaka gatingĩrĩa mũici tondũ Nĩ wa rĩrĩ. karamenya twĩ mũciĩ. No ta njĩra atĩrĩrĩ, ũngĩkora mũndũ ũrathiĩ akendwo nĩ ngui, ũcio endetwo nĩ thĩ ng'ima. Tondũ akorwo he kĩndũ gĩtagĩrĩire gũkũra nĩ ngui ng'eni. Ndakwĩra. Na nĩwona gaka mwagĩa ndũgũ oro rĩmwe. Ĩĩ, hello. Gĩgaikare haha. Gĩgaikare haha. Rĩu rĩ. Sit down, sit down, sit down. Na nĩ karaigua, inene gaikara thĩ. Sit down. Relax, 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 relax. Hebu simama. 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 Yes, yes, yes. Thank you. Nĩ karaigua. Sit down, sit down. Haya. Rĩu rĩ, ndũnamera atĩrĩrĩ, nĩgetha matikanahĩngĩcĩkĩrwo. Nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo certificate. Yes. Tenge ũtana process title cia Malindi rĩ, wahe tenge aciragia nĩ title. Baruthi icio ciĩkaga atĩrĩrĩ, cikoragwo ci cia gwetereria andũ. Good. Nĩguo nĩ ya gwetereria. Ĩĩ nĩ wega twĩre andũ arĩa mũngĩkorwo mũnetwo ĩyo mwetereirio, mũmenye he title mũkaheo. Ona ndathiĩ kũmenya atĩrĩ baruthi, kwĩna andũ manahũra thimũ makanjĩra atĩ tiga certificate. Angĩ ona nĩ marĩthiti menamo. Ĩĩ rĩthiti, we nĩ aheirwo title. Matirĩ nginya title. Rĩu arathiĩ gwĩtia title, akerwo atĩrĩrĩ, he ngiri 200 arĩ arute. Nĩgetha processerwo. Akoria atĩrĩrĩ, amũkuniambia mũtakĩnjĩrire hĩndĩ ĩyo. Ũngĩona ena rĩrĩ, ena rĩthiti ĩyo kana certificate, ũramwĩra agĩre title akarigwo yakĩ ngĩrĩ nayo. Ngĩrĩ nayo. Tondũ niĩ ndagĩcia irĩ nayo. So, njokeria ngatho nĩguo tũmenye maũndũ maya mothe. Rĩu rĩ, Reke tũkĩhe mbei. Reke tũthiĩ tũkĩhe mbei. Nĩkũiyũrĩtie mbei. Mbei ndakũria atĩrĩrĩ, kũringana na ũguo watarĩria rĩ. Yes. Plot ĩmwe tũrendia mirioni cigana? Ti mbeca nyingĩ. In fact tũtirendia mirioni. No anga 900. Tũtirendia 900. Tũtirendia 800. Tũtirendia 700. No anga mau. Tũtirendia 500. Tũramĩendia 350,000. 350,000. Only. Only. Hĩndĩ ĩyo rĩ, 350 icio wauga rĩ, nĩ njũĩ kambuni ya Malandi ĩkoragwo na mathogora maita merĩ. Yes. Ũcio nĩ thogora ũrĩkũ rĩu? Ũcio nĩ wa cash. Ũrĩhe na mĩeri ĩyo? Ĩtatũ. Ĩtatũ. Koguo ũmũthĩ mweri cigana? Ũmũthĩ nĩ mweri 12. 12. Ĩĩ. Koguo ũngĩrĩha ũmũthĩ ũgũtara mĩeri ĩngĩ 3. Yes. Ũkorwo ũrĩkĩtie kũrĩha. We wĩ wa cash. Ĩĩ. Na niĩ cash ngĩiguaga kũndũ kũingĩ tarĩ rĩrĩ, ũkarĩha hau hau mũkaumanwo. Aca. Maridadi ekire atĩrĩrĩ, nĩ arorire kwĩna ga provision kau, no provisions nĩ ithiaga tũgeka kĩndũ gĩtagwo amendments. Yes. Tũkamĩtua open. Mĩeri ĩno 3 rĩ, ta rĩu he mũndũ ũrĩhĩte akarĩkia. Yes. As we speak. Ĩĩ, nĩguo nĩ njũĩ mekuo. Arĩhire na wiki ĩmwe ararĩkia. Yes. Tũtihingĩrĩirie mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũrĩha na cash, no tondũ mũtũmĩre wa mbeca wa kũrĩa rĩ ndangĩhota gũtũma ciothe. Ta rĩu ũmenye kuma Trump aingĩra kũrĩa, andũ arĩa nĩ matangĩtwo mũno. Ũgĩtũma mbeca nĩ ũrendwo kũmenya ciathiĩ kũ na watũma nĩkĩ. In fact, he customer aratũmire anjĩra, ũngĩhũrĩrwo thimũ tondũ nĩ maratĩrakire namba yaku, makũrie mbeca icio ngũtũmagĩra nĩ cia kĩ, ũmenye nĩ cia charity. Rĩu nĩ ũndũ wa such cases, Nĩ twĩtĩkĩrĩtie mũndũ arĩhe within that period of 3 months na tũgũciĩta o cash. Good. Nĩ kũrĩrĩra customer aitũ. Nake mũndũ wa installment nĩ 400,000 arĩhe na mĩeri 4. Okay. Cash nĩ mĩeri 3. Yes. 350. Ĩĩ. No wathiĩ mĩeri 4 rĩ. Ĩĩ. Ũkarĩha 400,000. Yes. Haya, thĩinĩ wa mĩrĩhĩre ĩyo yerĩ rĩ, deposit nĩ mbia cigana? 100,000 peke yake. Just 100K. 100,000. Haya, rĩu rĩ, haha he mũndũ wa 350,000. Nĩ arĩha 100,000, no nĩ wamũhe thikũ 90. Koguo o mweri rĩ, arĩha kĩndũ mbia cigana? 350 wa igana cigũtiga 250. Ĩ 250. Ũcoke mĩeri 3. Koguo nĩ kĩndũ ngiri itethiri. Icio rĩ, ona angĩruta 100 100, acoke arute 50 rĩ. Aya, by the way, Cio nĩ kahũthũ. Nĩ arĩkia. 100 100 50. Ĩyo wa 400 nake? Nake ithe aruta 100. Ehe. Mĩeri ĩno ĩgekĩra 100 100 100 arĩkie. Yaani maya mathabu me kĩongo. Nĩ mahũthũ. Ũmekĩte mothe makarĩka. Rĩu hena ũndũ ũmwe ndarĩkia kũmenya haha. Yes. He mũndũ wĩrĩte kũhĩngĩca agetwo wĩtagwo Kanuthu. Atĩ ndĩrenda gũtũma mbeca ĩ. Matikĩĩ kũnjũria nĩ cia kĩ. Na we nyua njũrũrĩrwo uge nĩ cia charity. Kanuthu. No ndũmĩre kana ũtũmĩre barũthi. Cithiĩ wĩra-inĩ wa charity. By the way nĩ ma. Angĩkorwo kĩu nokĩo kĩgwatio. Barũthi na charity. Rĩu niĩ ndĩna kĩrĩa. Na by the way. No nginya ũhingũre foundation. Rĩu nĩ ngũbindi. Tondũ nĩgetha ndeithie andũ aya no nginya ndĩmĩhingũre. Reke icio ikinye hau ũguo. Rĩu rĩ, thengiũ mũno mwĩroreri witũ, nĩ tondũ Ndionete ũguo. Nĩ ndwamĩona. Ngwĩra ndĩ mũthuri kaitete na handũ haraihu. Tũnabua njũrie atĩrĩ tuonie kambuni. Ĩno foundation ĩ haha ũguo. Na rĩu foundation ũmenye nginya Maryland no ũmĩhũthĩre nĩ ũndũ wa gũteithia andũ by the way. Yes. Yes. Rĩu rĩ, nĩ wega, nĩ weka wega nĩ tondũ wataria andũ aya wega ndeto icio kĩng'ũrũkio. Yes. Na nĩ wamera. No mbere tũthiĩte hau hangĩ rĩ, namba ya thimũ no ĩrĩa ũkũmĩte ya 0798 008 008 kana yakwa 0720 203 721 ũũ atĩ ũgĩtwĩroragĩra rĩ, no woe kamwanya kau ga kwenda kũingĩra inbox na kuga ndũmĩra map ya kũrĩa mũrĩ, ona ingorwo ndĩ part ya kũndũ kũu. No rĩu rĩ, mbere tũthiĩte na mbere rĩ, hena ũndũ ngwenda ũmere tondũ icio nĩ njũĩ nĩ good news. Nĩ tondũ twoka haha rĩ, he kaũndũ twamerire nĩ ũndũ wa kwenda kũmatuga mũno rĩ, tũkĩmera he kaũndũ tũkũmakombainĩra tũmekĩre kaũndũ kega. Na kaũndũ kau nĩ ndĩrenda we ũkorwo nĩwe ũkuma nako mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmere atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ kwĩna regular customers na kwĩna VVIPs. Oh, yes. Nĩgetha ũmatarĩrie atĩrĩrĩ, VVIPs rĩ, nĩ andũ arĩkũ? Yes. Njĩtĩkĩrie ndĩmahe kahistory kanini kegiĩ Maryland. Maryland nĩ marĩ ũtugi. Na ũtugi wa Maryland umanaga na CEO. Kuma metha-inĩ ya CEO. Na CEO angĩthiĩ handũ nĩ ambaga kũheka study nĩgetha akamenya nĩkĩ kĩega naho. Na hĩndĩ ĩrĩa okire gũkũ agĩka study, ona atabangĩte gwĩka ũndũ, kaũndũ gagĩũka meciria-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa akorire Masinga Vocational Training Institute, eka mathabu make na akĩona arutwo acio othe me kũu, akĩmenya aya nĩ mabataraga handũ ha gũikara. Na akĩona kwĩna vacuum ya kĩndũ gĩgwĩtwo hostels, atĩ andũ aya ndũngĩhota kũmanyotokia hostels arutwo. Agĩka mathabu akĩona atĩrĩrĩ, andũ aya ndĩrenderia rĩ, ingĩhota kũmateithia atĩa? Akĩnjĩra thikĩrĩria, ngatwĩke atĩrĩrĩ, mũndũ no agũre mburoti ĩmwe kana agũre igĩrĩ, no mũndũ angĩkinya biũ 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 nĩ akĩrĩrĩria nĩ agũra ithatũ rĩ, mũndũ ũcio ena kĩoneki kwaya gũkorwo arenda space nene nene ũguo nĩgetha ahote gwĩka atĩa, ahote gũkorwo akĩigĩrĩra mwako. Agĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ wagũra ithatũ rĩ, tũtimuongerere kĩgima nĩgetha atua gwaka mũtaranda wa hostels rĩ, ake kĩndũ kĩronekana, wĩra ũronekana. Hau nĩho mũthuri ũyũ oigire, wona wagũra mburoti ithatũ, agakuongerera ng'ima ikahinga inya, na ciahinga inya ĩtagwo nuthu. Ĩka, nuthu ĩka. Nuthu ĩka, ĩ, ciĩtagwo nuthu ĩka. Nuthu ĩka. Na kũheo kĩa kĩu kĩmwe rĩ, nĩ ta kũheo over quarter million kĩmbeca rĩu. Tondũ quarter nĩ 250. 250. Haha wongererwo over quarter million. Over quarter million. Ona ndĩreciria atĩrĩ barũthi. Yes. Handũ ha kũmera atĩ wagũra mburoti ithatũ ũkongerera ũmwe cigoka inya rĩ, wagũra mburoti ithatũ rĩ, ũkongerera ũmwe ũkagĩa na nuthu ĩka. Oh yes, by the way, ũkongerera ũmwe ũkagĩa na nuthu ĩka. Ti ũtĩ ũkongerera ũmwe cigoka inya, ũkongerera ũmwe Ũkagĩa na nuthu cikaihũra ĩka. nuthu ĩka. Very good. Ta imagine. So nĩgetha akorwo nĩ ũgwaka, ũkorwo na enough space Yes. ya gũkorwo ũkĩruta wĩra waku hau. Nĩgetha we rĩu we nĩ ũgwĩbanga ũgwaka nyũmba cigana na mathogora ma gũkũ makĩrĩ nginya 5,000 gũthiĩ na igũrũ. Ka bedsitter kega to arutwo maikaraga thĩinĩ wa bedsitter. Koguo nĩ wega we wĩbange kahora ũmenye ũkwambĩrĩria na to gwaka to kĩu. Ndakwĩra no wake mũciĩ waku wa ritaya, no wakĩre mũciari waku, no wĩirige na perimeter. Ta rĩu ndendaga ngĩkuonagia kũndũ kũrĩmĩtwo mbembe, niĩ nyendete ũrĩmi, koguo hingo ciothe ingĩthiĩ handũ nĩ ngeragia kũrora nĩkĩ andũ marahanda mũno. Ndakora na ndiũĩ kana nĩ ũĩ nginya matunda maingĩ moimaga kũndũ gũkũ. Itunda rĩtagwo pomegranate, pigs, itunda rĩtagwo apple, makũraga wega mũno gũkũ. Tĩri wa gũkũ nĩ Ona mwega mũno. oranges Ĩĩ. na maembe. Yes. Nĩ mekaga wega mũno kũndũ Na gũkũ. watermelon cia Na gũkũ watermelon nĩ njega mũno. Ciana iria cia marindi by the way. Yes. Ciĩ cama mũno. Ĩĩ. In short rĩ. Yes. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa nuthu ĩka rĩ, Yes. nĩ ngwenda gũkũrehera mbica ĩmwe na njĩre andũ aya nuthu ĩka igana atĩa. Nĩguo. Nĩ atĩ kũrĩ andũ maciarĩirwo kwao gĩcagi marĩ ciana ithathatũ, mũgwanja, inyanya, kenda na marereirwo thĩinĩ wa mũgũnda wa nuthu ĩka. Nĩguo mahandĩte mbembe, thara, na warĩ na kahũa na macani. Na nĩ gwakĩirwo ng'ombe. Ndĩrenda kũmũhe mbica ya rĩrĩ ya nuthu ĩka ũrĩa ĩigana, nĩ gwakĩirwo nginya ng'ombe. Ĩĩ. Ndĩrenda kũmũhe mbica ya nuthu ĩka ũrĩa ĩigana na ũrĩa ũngĩka na nuthu ĩka. Tondũ wahota kũgweta nuthu ĩka ĩ, no mũndũ ndaramenya nuthu ĩka ũrĩa ĩigana. Ĩĩ nĩ ti andũ aingĩ by the way let me tell you mangĩrwo tũrũgamie mũndũ haha wĩna nuthu ĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya marũgamie. Of course, I know. Yes. I know. Ti andũ aingĩ mangĩrũgamia mũndũ uge atĩrĩrĩ, ta rĩu for example barũthi rĩ, kwanyu ona korwo mwagaĩrwo mũgũnda kwanyu gĩcagi kũrĩa umĩte rĩ, no ũheo nuthu ĩka? Ona gwitũ ndingĩheo nuthu ĩka nĩ baba Atĩrĩrĩ, mũnjiari tamba by the way. ũtige, mũgũnda witũ guo mwenyewe nĩ ĩka. Nĩ ĩka. Guo we guo mwenyewe. Niĩ ona niĩ baba mũnjiari ndangĩhe mũgũnda nuthu ĩka Ndingĩheo nuthu ĩka tondũ ndũrĩ ho. matakĩnina. Ndũrĩ ho. Koguo na ngĩheana example ndĩraheana rĩ, niĩ nĩ ndĩrekĩra ho. Twarerirwo tũtiarerirwo nuthu ĩka, nĩwona? Niĩ no heirwo kĩa na nyambe camonwo. Wĩrwo wĩra mũrũ wa nyũkwa kĩoro mwake harĩa kona-inĩ mũgacĩaga. Nĩ kũhana ũguo by the way. Ani, ai. Mĩrango ĩmwe- ta gĩa kanjũ. Mĩrango ĩmwe kana mwena ũyũ na ĩngĩ mwena ũyũ ũngĩ mũka minimize space ĩrĩa mũrahũthĩra. Mĩciĩ ĩrĩa wĩiguaga gũtiakagwo indo permanent. Yes. Ĩĩ, tondũ mũgũnda ũcio nĩ waregire kũgaĩka, koguo mwĩragwo inyuĩ reke mwambe mũikare ũguo kũhana ĩ, tondũ gwatua kũgaywo we wahota gwaka kĩoro gĩaku gĩthiĩ kwene. Barũthi, Ĩĩ. ndĩreciria nona nginya hau twakinya. Yes. Ũhoro wa kũrĩa tũrĩ rĩ, ũhoro ũyũ tũmahete wothe Yes. na tũkarĩkia. Ĩĩ. No no nyende ũmere atĩrĩrĩ, wagũra mburoti ithatũ, wongererwo ĩmwe wagĩa na nuthu ĩka. Title deed nayo rĩ, ũgetio mbia cigana nĩgetha ũproceserwo? Tondũ nĩ wega mamenye ũguo. Yes. Gũtirĩ ona ndururu ũgetio nĩgetha ũproceserwo title deed. Aha. Gũproceserwo nĩ free of charge. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. harĩ mbei ĩno ũragũra nayo mburoti rĩ, Yes. already mbeca cia title deed rĩ, Ĩĩ. ciĩ hau thĩinĩ. Inclusive. Inclusive. Ĩĩ. Ĩ mũndũ ũngĩenda kũrehwo gũkũ rĩ, akarĩhio mbia cigana nĩgetha oke atuĩke atĩ nĩ mararehwo gũkũ hĩndĩ ya Investors Day atĩ nĩ moke mone gũkũ? Nĩ free. Nĩ free. Ndagetio ona ndururu. Ĩ gĩa kũrĩa? Nĩ free. Yani ũrehwo no rĩ. Free. Koguo nĩ ta kuga atĩrĩ barũthi. Ĩĩ. We wona wagũra rĩ, Ĩĩ. maũndũ maya mangĩ mothe kambuni nĩ ĩrarũgamĩrĩra. Ĩĩ. Ũhoro wa title deed, Ĩĩ. ũhoro wa mbĩgo nĩ tũgwĩkĩrĩire, Ĩĩ. gũkũrehe, gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gũgũcokia, kambuni ĩrũgamĩrĩre maũndũ macio me mothe. Very true. Yes. Rĩu rĩ, ndiũĩ kĩ andũ mendaga atĩa na nderwo nginya na haha thutha rĩ, hena mũndũ wenjete demu ya irrigation. Exactly. Koguo ũgĩ na ma ideas, ma ideas nĩ maingĩ gũkũ. Haya, barũthi. Yes. Nginya hau tũkinyĩte rĩ, Yes. kũndũ gũkũ no menya tũrahingũrire just the other day. Ĩĩ. Na tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ nginya hau tũkinyĩte rĩ, Nĩguo. nĩ tũthiĩte wega. Yes. Tondũ twĩna VVIPs kadhaa. Yes. Na nĩ moete mburoti cigana ũna kũndũ gũkũ. Ehe. Na very soon nĩ ndĩrona tũgĩcoka gũkũ na mũtungatĩri witũ gũka gũcokia ngatho. Nĩguo. Koguo no wega mũndũ ehĩkahĩke nĩ tondũ harĩ ũndũ ũngĩgacererwo na nĩ ũrendaga VVIP Ĩĩ. ũkore mburoti itinyitanĩte. Oh yes. Andũ arĩa maingĩrĩte matekete advantage ya rĩrĩ tondũ ciĩ hamwe na itirĩ cirathiĩ mũno rĩ, Ĩĩ. nyitithania mburoko ĩno yothe Ĩĩ. ĩkorwo nĩ yakwa. Ta rĩu mwena ũyũ wothe Yes. hatirĩ bara ĩkĩrĩte haha. Yes. Hii ni barabara road. Yes. Mwena ũyũ wothe rĩ hatirĩ kĩndũ gĩtigarĩte. Ehe. Rĩu kamwena gaka na gũkũ nĩkuo tumire. Yes. Imagine gũkũ nĩkuo tumire. Yes. No mwena ũyũ wothe thaa ici nĩ hathiu. Rĩu tũtigĩthiĩ mwena ũyũ. By the way barũthi ndarora wega rĩ. Ĩĩ. Nĩ ndĩrona tũikarĩte. Ĩĩ. Nĩ ithuĩ twĩ haha ũguo. Ĩĩ. Nĩ ũrona namba mũgwanja? Ndĩrona nĩwe ĩno. Yes. Na nĩwe ĩno haha ũguo. Ĩĩ. Koguo rĩ, Haiya, botige nginya pati ĩno nĩ thiu. nginya pati ĩno nĩ thiu. Oh, okay. Ĩĩ. Allah. No rĩu mũndũ ũkwenda kuona wega mapu ĩno ũraikarĩte rĩ, Ĩĩ. nona ũngĩnjĩtie kana wĩtie barũthi, Ĩĩ. twagũtũmĩra rĩ, Ĩĩ. niĩ wa mbere no ngũngaindi ngwĩre harĩa ingĩenda woe buroti. Ĩĩ. Na barũthi onake no akũngaindi akwĩre oya buroti ĩno na ĩno na ĩno na ĩno na ĩno haha ũguo. No rĩu rĩ, Yes. ũmenye ta rĩu reke ngwĩre, Ĩĩ. ta rĩu mũndũ wa namba ithatũ rĩ, Ĩĩ. ndangĩũka aingĩre auge atĩ nyitanĩre icio ciĩ hau ciothe cikorwo cirĩ inya tondũ itingĩkorwo ci available Ti possible. already nĩ thiu Ĩĩ. twagũtũmĩra mapu rĩ we ũkorwo itarĩ make Ĩĩ. wone iria cirĩ available cirĩ inya ũndũ inyitanĩte Acio tareke ndĩmahũthĩrie wĩra. yes Ta rĩu angĩkorwo no wende kũ join VVIP, yes ũyũ nĩ mũrata wakwa ũyũ woete gĩkĩ. Ĩĩ. Eh, mũndũ ũngĩenda kuoya VIP ĩnyitanĩte na rũgiri rũrũ Yes. harĩa mũico Ehe. ũcio no ateithĩke Ũcio no ateithĩke. tondũ ngwaria na mũrata ũyũ wakwa Ĩĩ. nĩgetha etĩkĩre kũmuogokera hihi oke haha Bas. Egũkorwo arĩ o haha rũgiri-inĩ Oh, by the rũrũ way. Ĩĩ, nĩgetha ndĩmũnyitithanĩrie icio na ena ringĩrĩro rĩu rĩu no ekĩre ngĩti haha no ekĩre ngĩti haha no ekĩre ngĩti haha Ĩĩ, ma haha, ũcio rĩ. na hau Ehe. by the way ona angĩkĩrĩa ngĩti haha Ĩĩ. nona pati ici cingĩ ciothe nĩ ekũiriga Oh. hena VIP wa bata mũno Ehe. hena kũringana na mabu yakwa hena VIP wĩna bahati mũno na ndarĩ aratũ join na tokorwo nĩwe Na no korwo ndeyũĩ. nĩ ndamwĩkĩra mathabu arabu no menya nĩ kona Ĩĩ. na menya mburoti cia kona ikoragwo inĩ Ona hena mũndũ ndaiguire akiuga atĩ niĩ nyendaga cia kona-inĩ. Ĩĩ, rĩu Ĩĩ. angĩkorwo wendete kona Yes. hena mũ VIP ũnyitĩte ciothe ciĩ kona Ĩĩ. Nĩguo? ciothe i kona Yes. na rĩingĩrĩro rĩake nĩ hihi na ndironete Ũcio ena bahati gũkĩra andũ arĩa angĩ othe. Na ona twĩna VVIP rĩ, Ĩĩ. ũmenye gũtirĩ mũndũ ona ũmwe tũrahingĩrĩria Nĩ ndaigua tau he mũndũ ũmwe ndaigua ũgũrĩte bado Exactly. na nĩakora kũrĩ ũngĩ ũgũrĩte igĩrĩ Ĩĩ. gũtirĩ mũndũ tũhingĩrĩirie ona hanini ona hanini Ĩĩ. mũndũ wa buroti ĩmwe mũndũ wa buroti igĩrĩ ithatũ gũtirĩ mũndũ ũhingĩrĩirie ona ũ ona ũ ona ũ Yes. Mm. no tũrenda andũ othe makorwo me kũndũ gũkũ me thĩinĩ Ĩĩ. ũguo koguo rĩ Yes. ndĩreciria nginya hau tũkinyĩte rĩ Mm. mũndũ ũngĩhota kũingĩra rĩ no atake advantage ya ũrĩa kũhana Ĩĩ. na buroti ciake cikorwo cinyithanĩtio ci ciothe ci hamwe Nĩguo. handũ ha mũnyagano Very true. tondũ ci hamwe Ĩĩ. no cihũthĩke wega makĩria Mm. gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa cinyaganĩte True. yes Namba cia thimũ nĩ 0798 008 008 kana 0720 203 721 o ũrĩa ũkũnyita gatagatĩ ga ithuĩ erĩ we ũgũkorwo wĩingĩrĩte haha no nĩ wega njarĩrie VIP ũrĩa ũkũingĩra immediately ũcio aroka ndĩmũtwarĩte haha Yes. VIP ũrĩa ũkũingĩra immediately ena bahati mũno tondũ aroka ndĩmũtwarĩte harĩa koguo mũndũ witũ kama ni wewe ndũnjarĩrie immediately tondũ we wĩna bahati nene mũno na nĩngũkwĩra wĩna bahati nĩkĩ talk to me kana warĩrie Mr Maina kũhetũkĩra namba icio twakũhe ndĩreci twagũithĩranĩria wega na kũndũ kwĩna njirani ingĩ ndikana wanũti mũno mũno nduthi itirahũa andũ a magũrũ matirahũa it tells you how serious na amwe aya ũrona haha makĩhetũka nĩ arutwo by the way yes ĩ amwe ũrona makĩhetũka haha nĩ arutwo koguo ndendo imagine ũkĩte ũgaka hostels haha yes ona ũgũtũma mũgũnda ũyũ guo mwenyewe wambatie value na ihenya ĩĩ tũkũrĩkĩria hau tũkwendete mũno tũtikĩũĩ kana wĩ A for apple B for business business C for customers D for dollars E for euros cagũra harĩa ũkwenda God bless you so much thiĩ na kĩo kĩngĩ kuongerera nĩ irio ndũngĩkwenda kuongerera yes tiga kũmendithĩria makorwo na mahinda mega all right na Ngai amarathime bye bye bye.